Caroline Waboi Mwangi ni umwe wa maobitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa mehokeirwo kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra andũ arĩa arutithanagia nao wĩra nĩ magĩa na ũgĩ wa kũigana magĩtungatĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Karo areharĩria athiĩ thibitarĩ wa Kenyatta University kũrĩa arutaga wĩra, no ũmũthĩ arathiĩ wĩra mũthenya wa mũthia tondũ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ ndegũkorwo wĩra-inĩ tondũ nĩ Moritu. Nĩ twathire training gũthomithio nĩ WHO na higo nĩ rĩrĩa ona mũrimũ ũyũ ũtambĩrĩirie kũhoro wa kwĩharĩrĩria woka akorwo nĩ ũgũka bũrũri-inĩ ũrĩa twagĩrĩire gwĩka. Kana ũrĩa tũgũka tũbundithie andũ a wĩra. Ehokeirwo gũtigĩrĩra aruti wĩra othe thibitarĩ-inĩ o makĩingĩra wĩra nĩ megita ũrĩa kwagĩrĩire na kinyie. O ũrĩa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, no wona kĩo gĩbarũa kĩrongerereka moko-inĩ ma maobitha a ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta University mwena wa Ruiru nĩkuo tũracemania na maobitha aya amwe a ũgima wa mwĩrĩ na gũtũtarĩria thutha wa mĩeri ĩna ũrĩa makoretwo makĩrigita arwaru aya a mũrimũ wa COVID-19 o hamwe na mĩtũrĩre ya ũrĩa ĩkoretwo ĩhana. Abaga gwĩthamba moko nĩguo ndagakorwo kuma gwake kwĩ handũ ahutanĩtie na virus cia COVID-19 na thutha ũcio akaruta nguo cia wĩra-inĩ. Haha onanie akahumba nguo ici kuma mũtwe nginyagia magũrũ. Ndũmĩrĩri ya atĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ 292 nĩ marorĩte mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũndũ ũrahota ngoro cia arigitani ta Caro, akiuga ona athomithĩtie aruna ake ũhoro wa kwĩhumba nguo cia kwĩhumba arwaru mũrimũ wa COVID-19 ndũracagũra. Ndũngĩciria aruna aku nĩ megũkorwo marwarĩte tondũ nĩ ũrona nĩ mathomete ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ marathomithio akorwo nĩ nguo cia kwĩgitĩra, thibitarĩ nĩ ĩramane. Na nĩ marekĩra ũrĩa, nĩ mathomithĩtie ũrĩa magĩrĩire gwĩkĩra, nginya ũhoro wa kũruta nĩ mathomithĩtie, koguo ũhoro ũcio wĩna kĩriga to rĩu nĩ ũndũ ũngĩkũmakia. Nĩ atĩa gũngĩkorwo kũragĩthiĩ na mbere. Andũ 60 nĩo makoretwo na mũrimũ ũyũ wa COVID. No harĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ ta andũ ta 10 ũguo. Na ngiuga 10 nĩ macanganyĩte, ũgakora rĩngĩ ndagĩtarĩ erĩ, nurses rĩngĩ nĩ atano ũguo, andũ aya marutaga wĩra riko, ona nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. So njuge to ndagĩtarĩ ika maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, andũ arĩa mararuta wĩra thibitarĩ. Ona aya angĩ nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ Jeremy Gitau nĩ mũnene wa marigitari a mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ ũyũ wa KU, na aratarĩria rũgano rwa mũrunawe wamenyire nĩ mũrwaru arĩkĩtie kũinũka na gũcemania na bamĩrĩ yake. Amũhũrĩra thimũ akĩigua akĩanjia kũrĩra nĩ mũndũrũme, agĩtwĩra rĩu nĩ ndarehera mũrimũ ũyũ kũrĩ andũ akwa. Na ngwĩciria andũ aingĩ hau nĩho makoragwo magĩtigĩra, especially mũndũ ũraruta wĩra thibitarĩ-inĩ, atĩ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ egũtwarĩra bamĩrĩ yake. So akĩnjia kũrĩra tondũ hĩndĩ ĩyo atũhũragĩra anyitĩte mwana wake. Agĩtwĩra rĩu mwana wakwa enaguo, rĩu ndaramenya whether nĩ aige mwana thĩ kana nĩ aneane mwana. So ũhoro ũcio nĩ wahutirie mũno, na agĩtwĩra ũrĩa mũthenya ũcio atindĩte na aciari ake. O ũrĩa namba ya arwaru ĩrongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, mandagĩtarĩ na nurses maratara gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao, na rĩu gũtuĩka atĩ maobitha aya nĩ marwarĩte, ũndũ ũyũ ũkamaritũhĩra makĩria kuona nĩo maitho mothe thĩ ng'ima ĩmarorete ihinda rĩrĩ marabatarĩkana makĩria. Ta rĩu thaa ici tũkĩaria nawe, twĩna makĩria andũ 300 me thibitarĩ-inĩ mena mũrimũ wa COVID. Na harĩ aya no ngwĩre andũ hakuhĩ 80-100 me nĩ andũ marabatara oxygen, angĩ mena mĩrimũ ya cukari na pressure. Koguo nĩ tũthiaga tũkamona na tũkamomĩrĩria, nginya tũkamandĩkĩra tũ SMS twa kũmomĩrĩria, na tũkamera Ngai e nao, na tũkamahoera, na tũkama wish nginya quick recovery. Wodi ya gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ ĩrĩ na arwaru 13 gũkũ KU, na thutha wa ihinda rĩna no nginya ũgaikara gũkĩhuhagĩrwo ndawa. Na warora namba iria ciratangathwo mũthenya, ũgakora nĩ makĩria 300-200. So ũngĩimagine arwaru acio nuthu yao kana makĩria ya nuthu mokaga gũkũ KU. Koguo nĩ arwaru aingĩ mũno maroka mwena ũyũ ũrĩa tũrĩ. So ũhoro ũcio nĩ ũrakorwo ũkĩnogia andũ, na ũgakorwo atĩ andũ nĩ maraigua rĩu nĩ makinyĩte handũ mangĩenda kuoya kabreki kĩdogo, no gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ tondũ ndũngĩgĩtiga ningĩ arwaru.
Menoga meigi na kuruara kwa murimu wa COVID-19 nerere ya mariwera ine. Niudu utomete kia maki ya marigitari wadhigata adhirikari. Kuhe arigitari kigena kia joherera, odo umwe na insurance. So, udurea togi kwa wabere ni madhina abere kutuhe ido ishishia kuigitira. Nishishi tureta PPEs na niudu mekita wegana ni tulakendra ni uhoroshio. Udoroge tukuretwa tukiuria ni ati hatiri allowance ado mahetwa ya kiria. Ati runi uraruta ira na COVID. So hatiri ni special allowance ado makuretwa makiheo. Na makiriogo ado ni meti titaribu mwge kushia ni mwigwete horo wa dagitari wiriga wakua. The issue of allowances, the money is availed. Treasury has given us confirmation that these funds are available. And so it is only a matter of time before these funds are disbursed, at least for the initial 3-month period that we had negotiated with Treasury. Riria thibitari wa KU wa Moriru wa gatagatainĩ kama thibitari maria maria mokagira arwaru a murimo uyu kwaga thikiro mitaratara tajira ciandu aria marahuthika murimo ini uyu marigeragira niguo murimo ndugatambe thibitari ini. Arwaru tukoretwo no magithi na mbere na kuruma madagitari. So mama hegitiyo na ona makoro ona ona mahote ku encourage dagitari to riria dagitari arona muroru to murwaru ukoragwo na ringe na thina ona dagitari ringe na maundu aciri horo wa family kogwo no ni wega makoro me positive ari dagitari uramona. Hari ya murimu wa COVID-19 ukinyeirie guko furorine uronania ati gutire mundu wina munyaka na wabatari ni o mukenya kunyita itemi riake ta gwithamba moko kaingi na guikara haraya na mundu uria ungi. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Wajiku wa Kimani kana uria tuguka tubundithia.